Tũbatiĩ gũikara atĩa harĩ andũ nao mĩrĩre yao nĩ twathũkangĩrie? E haha na nĩgetha atũtare kuma kana kanini gũthiĩ cũcũ ũrĩa mũkũrũ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrokaga rũcinĩ gũthũkũma, no ingĩaga kũũrora ona niĩ no nemwo gũkorwo ngĩgĩthũkũma mbeca icio, kana ona ndacithũkũma ngaga gũcikenerera. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Grace Mbũrũ. Ũyũ nĩ mũtaaramu mũtaarani wa mĩrĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega thĩinĩ wa studio. Karibu sana, ngatha ndathime, ngatha thaka, na nĩgetha tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe. Karibu sana. Thank you. Ndĩ tempted gwĩgwĩta madam, ũguo njĩtĩkĩria ngwĩte Madam Grace Mbũrũ. Karibu. Thank you. Ĩĩ, geithia mwĩroreri witũ, magwetereire mũno na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩndakwĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaiga Ngai wa muoyo akũrathime. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Mbũrũ na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Tũkaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũciũ ũhoro wa mũndũ ũyũ Ngai ombire na mũhiano wake, nĩ tondũ nĩ tũthiaga tũkamũrekereria, tũkona nĩ wega kũmũhumba kũmũhumba, no mũndũ wa na thĩinĩ tũtirarora, tũtirarora nĩkĩ tũramũhe. Koguo nĩ wega twĩcirie ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũmwĩkage service ĩyo nake agakena. Karibu. Asante sana. He agakĩra we nĩ wĩrorete nginya tũmĩromo caca-inĩ. Neema. Nĩguo, nĩ harĩ bata na nĩ thengio mũno mũno. Kwĩragwo mũndũ wa muona ũguo reception yake nĩ ũthiũ, koguo nĩ harĩ bata wa kwĩrora, na nĩkĩo ũkĩrĩ haha ũtwĩre research ĩrĩa wĩkĩte rĩ, ũkona nĩ harĩ bata ya kwĩrora nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ tũrarora ũrĩa kwagĩrĩire, Grace? Mwĩroreri witũ, ndĩrenda ngũmenyithia atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora mwĩrĩ witũ. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩa twakũraga, rĩrĩa twathomaga, twĩragwo atĩ nĩgetha ũrĩe nĩ wagĩrĩire kũrĩa balanced diet hĩndĩ ciothe, ũrĩa tũtahotaga gwĩka nginya ũmũthĩ ũyũ. Thikũ ici tũrĩaga o tũhũne tu, na tũkĩrĩa o tũhũne nĩ tũkoragwo na maũndũ mangĩ twĩkaga. Kĩndũ kĩu tũrarĩa tũgakaga gũkĩrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkaga gũkĩrĩa kĩ in the correct state, tũgakĩrĩa tũoverheatĩte, tũovercookĩte, gĩgatuĩka gĩa kũhũnia mwĩrĩ no ti gĩa gũthondeka mwĩrĩ. Koguo no nyende rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmenye atĩrĩrĩ, the balanced diet ĩrĩa tweragwo tũrĩage rĩ, twĩragwo tũrĩage vegetables nĩ ũndũ wa vitamins, tũkarĩaga tũkaroraga calories na tũkarĩaga the proteins. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩaga, yes, tondũ mũndũ nĩ ekuga nĩ arĩa sausage nĩ arĩa protein, of which it is not. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa irio, hĩndĩ ciothe waigĩrĩra thani-inĩ yaku, menyaga nĩ harĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wĩtagwo thigari cia mwĩrĩ, na thigari icio cia mwĩrĩ nĩgetha ikinyĩrwo nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena kĩndũ gĩthĩ, kĩndũ gĩtarĩ kĩu. Njoke ngũtware karũgendo kanini ngwĩre we are what we eat, na tondũ we are what we eat, nĩ tũkoretwo na mahinda ma corona, na tũrona andũ makua nĩ corona mũno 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 mũno. Nĩ tũikaraga na tũpuci nyũmba, ta niĩ rĩrĩ gakwa na gũtirĩ kapuci karwarire corona, gũtirĩ mangĩ yarwarire corona. Maũndũ maingĩ marĩa tũcemanagia namo moimanaga na mĩrĩre mĩega na mĩrĩre mĩũru ĩrĩa tũrĩaga. Mĩrĩre ĩyo mĩũru tũrarĩa nĩyo ĩrathũkia mwĩrĩ ũyũ, ĩgathũkia thigari cia mwĩrĩ, mĩrĩ itũ ĩkagĩa na tũmĩanya tũingĩ, gũgatuĩka rĩu o kamũrimũ goka no kũingĩra, no kũingĩra, kana kamũrimũ kamwe kaingĩra karaingĩra tũtũ tũngĩ tuothe tũgoka tũingĩrĩte. Koguo rekei twĩrore, tũrore mũndũ ũyũ na nĩgetha onake Ngai agakena. Nĩguo, thengio mũno, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Grace Mbũrũ. Nĩ moguo wauga, gũtirĩ nyau, gũtirĩ mbũri, gũtirĩ kĩ tuonire agĩthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ya corona. Na ũguo nĩ kuga maita marĩa maingĩ mĩrĩ itũ nĩ tũkĩmĩthũkangĩtie rĩngĩ na mĩrĩre mĩega. Ndĩrathomaga ngathĩti ĩrakĩrĩho mũthenya wa ira na ĩronanagia mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩnyitaga Akenya nĩ mĩrimũ ĩngĩrigitĩka na yumanaga na lifestyle, ĩretagwo nĩ lifestyle lifestyle diseases. Diseases. Ĩĩ, nĩguo ngathĩti ĩraugaga nĩ maũndũ ithuĩ unfortunately kĩrĩa kĩratũraga mũno nĩ kĩndũ ithuĩ enyewe tũngĩrigĩrĩria. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mwĩroreri witũ, rũcinĩ nĩ kwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nĩ tũbataire kũmenyaga nĩkĩ tũrarĩa. Especially andũ aya anini nĩ marĩ na thĩna ũmwe wa kwenda kũrĩa fast foods na kwenda kũrĩa indo iria ta pizza, kĩndũ kĩrĩa kĩroneka atĩ ona akĩhũra mbica ũguo amĩpost nĩ aroneka kweli nĩ athiĩ athiĩte na mbere na nĩ aroneka nĩ mũtũrĩre wake nĩ mwega, no hĩndĩ ĩrĩa ararĩa indo icio, ũmenye hatirĩ kĩndũ kĩrakinyĩra cells na hatirĩ kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ. Indo ciothe ararĩa nĩ junk, na junk iyo arĩa ainũka mũciĩ ndarona mahinda ma kũrĩa mboga, ndararĩa matunda. Rĩngĩ matunda no arĩire kabakũri kamwe, na nĩwe matunda twagĩrĩire kũrĩa matunda 5 to 9 bakulis of matunda. No rĩu ithuĩ tũrĩaga kamwe tu, gatunda kamwe tu, kana o karĩa gekĩmera. No nĩ twagĩrĩire kũrĩa matunda mĩthemba mĩingĩ na tũkanyua maĩ mũno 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 mũno. Haha maĩ nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo maĩ marĩa ũranyua mũthenya mũgima, maĩ macio ndũngĩhota gũthiĩ bafu namo wĩthambe, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Koguo menyera kũnyua maĩ maingĩ, maĩ atĩ ona ũngĩrwo wĩkĩre kĩraĩ nĩ ũgũthiĩ wĩthambe na ũthere mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ũcio wanathiĩ naguo nĩ ũrabatara gũthambio. Irio iria tũrarĩa ciyũrĩte toxins nĩ tondũ wa chemicals. Chemicals ici ciaiyũra mwĩrĩ, irathiĩ ikaiyũria mwĩrĩ, igathũkia mwĩrĩ, igathũkia mwĩrĩ, atĩ ona nginya ndawa iria tũranyua ciĩna chemicals onacio. Koguo tũracinyua handũ ha mwĩrĩ ũhone, ũrahorera ruo no ũgatiga wathũkio kũndũ kũngĩ kũingĩ. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno marerwo nĩ marathiĩ dialysis, no mũndũ ũcio ũngĩrora yoimanire na mũrĩre ũrĩa ararĩa. Ta rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, ngũrenge hanini, ira o ira ira ngĩthoma mohoro, harĩ mũndũ ũraheanaga riboti akauga irio, ndawa ici tũhũraga irio, atĩ tũhũraga nĩgetha tũrage tũtambi tũtambaga irio-inĩ, no in real sense ndawa ĩyo ĩingĩraga irio-inĩ na ithuĩ tũgacoka tũgacirĩa. Koguo kĩrĩa tũrarĩa, ona as much as tũrauga twĩhenagia tũrarĩa greens, ti greens iria ciagĩrĩire. Ciĩna chemicals. Mwĩrorere witũ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, yes, nĩ tũrarĩa greens, no menye tũrarĩa greens na greens ici rĩ, ĩhũrirwo ndawa ta ira na ũmũthĩ yatwarwo thoko nĩgetha kĩ kũrĩ ihũragwo nĩgetha ĩikarange thoko ĩtegũthũka ta nyanya na indo ici ingĩ. No indo icio hĩndĩ ĩrĩa ici ciahũrwo ndawa rĩ, ndawa ĩyo menye ndĩkuma na mũthenya ũmwe, tondũ ndawa yagĩrĩire yahũrwo ĩnine wiki ĩmwe kana makĩria. No rĩu ĩhũragwo na ĩkaroka thoko, kana ũngĩ akahũrwo rĩrĩa ahũra rĩ, mwendia wa nyanya nake, mũgũri wa nyanya nake agoka akagwa akamera ndĩrenda nyanya, nĩegũgĩtiga mbeca na pickup nĩ ĩrũgamire kana rori, cigatuo nyanya ikarehwo thoko. Ciarehwo thoko rĩ, nyanya ici nĩ vitamins, no ũmenye atĩrĩrĩ, ciĩna chemical bado, na chemical ĩyo rĩ nĩ fresh. Koguo yoka yaingĩra mwĩrĩ waku rĩ, ĩrathiĩ na mbere na kũ weaken thigari cia mwĩrĩ waku. Na nĩkĩo ũrona mĩrĩre mĩingĩ ĩgĩũka ĩkarehe nginya free radicals. Free radicals ira produce cancer. Cancer ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩng'ei ĩroraga andũ ũtukũ na mũthenya. Tũrucĩte andũ aingĩ mũno ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa cancer. Andũ magatinio kũgũrũ, ũngĩ agatinio nyondo, ũngĩ agatinio ciĩga cia mwĩrĩ igatinangio. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wa indo iria tũrarĩa. Na mboga ici nacio twatua kũrĩa, tũraruga ikahĩa mũno, atĩ mboga nginya no ũnyite ũguo ũmĩtue ta thamuni nĩ ũrĩa ĩhĩire, atĩ nĩgetha ciana ihote kũrĩa. Rekei tũbundithie nginya ciana kũrĩa mboga cia kũrigariga, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgwĩka wega. Na iria ingĩrĩka i njĩthĩ, andũ aitũ, rekei tũrĩe mboga njĩthĩ, tondũ icio nĩcio ikinyagĩra ningĩ cero wega mũno. Ĩ nĩguo. Haya, andũ ndĩrona tayari mena mathĩna maingĩ mũno na nĩ tũkorwo tũgĩcokia ciũria. Harĩ mũndũ wakorwo wanjĩra ũhoro wĩgiĩ mĩnungo. Kũrĩ mũndũ ũnungaga mũno magũrũ, kũrĩ mũndũ ũnungaga magũrũ aruta iratũ, na rĩngĩ ti gũgĩthithina kana ĩti kĩratũ ndũĩ, kũrĩ iratũ imwe cigĩkorwo itakĩrĩ njega, no we nĩ mũthithini wa magũrũ na magakorwo makĩnunga. Na tũkiuga magũrũ rĩ, ũigua andũ kinya angĩ makiuga mĩnungo ya igũrũ, ũhoro wĩgiĩ njegeke gũthithina, ĩ ũkona mĩnungo, mũndũ ũcio nĩ aranunga unfortunately na ti gwĩthamba atethambaga. Ĩ. Mwĩroreri witũ, tareke ngwĩre atĩrĩrĩ, twerana mũndũ anyue maĩ. Kũrĩ mũndũ ũtanyuaga maĩ ona tũnini. Mũndũ ũcio ũtanyuaga maĩ rĩ, na kũu thĩinĩ gwake kũhana atĩa? Tondũ ndanyuaga maĩ. No korwo no anyue maĩ rĩ, maĩ macio nĩ megũtheria mwĩrĩ na thĩinĩ. Koguo nyuaga maĩ maingĩ, maĩ maingĩ biũ. Na hĩndĩ ĩyo ũranyua maĩ maingĩ rĩ, ndũgakĩnyue mothe o rĩmwe, ikara ũgĩcipaga maĩ maĩ. Kana warm kana maĩ nĩ maĩ. Gũtiramakania, no ndũkae kũnyua ka juice karĩa tũrĩa twendagio nduka-inĩ, atĩ uge atĩ nĩ wanyua maĩ. Aca, macio ti maĩ. Ĩyo nĩ chemical wongerera mwĩrĩ. Na tũtigane na soda mũno, na ndikuga soda nĩ njũru, no rekei tũ minimize kũnyua soda, tondũ soda ĩyo ũguo ũranyua, cukari ũcio naguo mũingĩ ũguo. Yes, nĩ sweet ĩ mũdomo, ĩ kanua-inĩ, no yaingĩra mwĩrĩ ĩtuĩkaga nĩ gĩko. Koguo no mũhaka mwĩrĩ waku ũngĩnunga tondũ wa indo iria ũrarĩa. Ũrarĩa no ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũthambia mwĩrĩ ũcio waku. Mũririkana wega, mwĩrĩ waku wothe 75% nĩ maĩ. Mwĩrĩ waku wothe, thakame yaku 85% nĩ maĩ. Koguo rĩrĩa waga kũnyua maĩ rĩ, ona thakame yaku ndĩkĩrĩ na gĩko kĩingĩ mũno. Koguo ndũngĩaga kũnunga, no nginya ũrĩnunga. Nĩguo. No ũngĩnyua maĩ wega, ona wage gwĩthamba na nja, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ndwĩthambĩte. Yeah. Asante Joseph Kirito, thengiũ mũno gũtwĩrora. Na Kendi Musa, ndĩrona messages cianyu na ciũria. Harĩ mũndũ ũroria ũhoro wĩgiĩ ũritũ mũkĩru, no warĩrĩrie ũritũ mũkĩru. Agerwo nĩ Monica G, nake arauga atĩrĩrĩ, ũria kana mũndũ gũikara mĩeri 6 atonete atonete kahinda ka mweri, amu nĩ arageria airĩtu, nĩ arageria atumia, nĩ mũtarani woma mũno, na maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa acemanagia namo. Mũndũ gũikara atonete kahinda ka mweri, na nĩ tuonaga airĩtu aitũ mathukuru-inĩ mũndũ arĩ na thĩna, na rĩrĩa rĩngĩ goka nĩ ruo rũtheri. Macio nĩ mathĩna mamwe ma mĩikarĩre itũ ĩkoragwo ĩkĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Mwĩroreri witũ, ngwenda gũkwĩra thengiũ Monica, nĩ kũrĩ thĩna wĩtagwo hormonal imbalance. Na hormonal imbalance thikũ ici nĩ tondũ wa mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa ĩnyitĩte andũ othe, nginya athuri nginya atumia. Rĩu tigĩrĩra tũigaga atĩ libido rĩu thaa ici nginya atumia, gĩtũmi nĩ tondũ kĩ wa ũrĩa tũrarĩa, mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa mĩũru. Ũmenye tũrarĩa irio tũhũne na irio iria iracama wega. Rekei tũcokerere mother nature, rekei tũcokerere irio cia ũndũire, rekei tũcoke ta rĩu andũ a tene rĩ matiatindanagĩra na maũndũ maingĩ. By the way, niĩ nĩ ndonaga he mũthuri witũ wethambaga ũcandi peke yake na ta makandanungaga, niĩ ndiamenyaga nĩkĩ, no ethambaga ũcandi, ethambaga ũcandi. No rĩu rĩ, thikũ ici rĩ, thĩna wa hormone imbalance nĩ mũingĩ mũno, na nĩkĩo kuona nginya mũirĩtu ũcio hĩndĩ ĩyo ambĩrĩria menstrual cycle yake agakorwo ena ruo rũingĩ mũno. Rĩngĩ ũngĩambĩrĩirie kũrĩo nĩ kĩongo na kũu mbere, ũngĩ agoka rĩu gĩgĩũka gũkinya arĩirwo nĩ kĩongo, arĩirwo nĩ kĩongo, mwĩrĩ naguo ũgatura ũgatura, yatua kuma ningĩ ĩgoka ĩna cramps. Rekei tũ balance hormones citũ, na ndĩna solution, koguo mũndũ no anjarĩrie. Wĩna solution ya Ndĩna mathĩna solution. maya mothe, kinya maya ma periods, mũndũ gũkorwo akĩrĩ na mathĩna maya? Nginya ĩyo ũcio ũraikara mĩeri 5, that is hormonal imbalance. Talk to me. Okay, haya, thengio mũno. Ĩrĩrĩ ĩ ũritũ, tondũ nĩ njugire tũkĩambĩrĩria wonaga tũtiganĩrĩte nĩ ũndũ wa ũritũ mũkĩru wa nda. Ĩ nda nĩ itũthumbũraga mũno. Rĩu indo iria twĩkĩraga na kũu thĩinĩ nĩ cia gũtũhihinya, tondũ ũrenda ũgĩe kamwĩrĩ kau, which is very normal, na mũndũ aiguaga wega rĩrĩa erora ũguo agakĩona hana wega. No nĩ twĩthũkangagia tondũ ũgĩkĩinũka ũkĩruta nyamũ kĩu mũgongo wambaga kũhũmũka. No nĩgetha tuone a long term solution, tũbatiĩ twĩke atĩa? Mwĩroreri witũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũrehihinya ũguo rĩ, nĩ kwĩhenia ũrehenia, ũrehenia na ũkahenia andũ, no we nĩwe wambire kwĩhenia mbere, tondũ nĩwe wehihinya ũguo rĩ, nĩ ũthire gĩcicio-inĩ na werora nyarari, nĩ ũthire na werora gĩcicio-inĩ na wona, hey, O, nĩ ndĩ warĩria. mũthaka, ndĩ mũthaka. Rĩu hĩndĩ ĩyo wonire wĩ mũthaka rĩ, na nĩ weyona ũguo rĩ, rĩu ũmenye ũguo tiguo kũrĩ, na ona meciria maku nĩ marĩtire magĩkwĩra ũguo tiguo. Ona ndũraigua wĩ comfortable, nginya kũhuhia Gĩkũhihinya. nĩ ũguo nĩ thĩna, nĩ gĩkũhihinyĩte. Koguo rekei twĩke atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ, tũmenyerere kũrĩa mboga nyingĩ na matunda maingĩ, na ndĩna solution bado. Ya ũritũ mũkĩru. Yeah, I Solution nĩ kĩ, twĩre? Ndĩna solution tondũ nĩ ndĩna product ĩtagwo Fibari, na Fibari nĩ njega mũno, nĩ ĩrahota kũruta all the unnecessary fats, mwĩrĩ waku ũgatigwo wĩ mwega. Okay, solution nĩ gĩ concoction, nĩ ndawa kana nĩ kĩ? Aca, ti ndawa. Nĩ supplement ĩthondeketwo na matunda. Ya, na ĩthondeketwo na njĩra ĩtagwo nanotechnology. Koguo ũrĩa ĩkĩte nĩ ĩrahota kũruta gĩko kĩu gĩothe. Oh, koguo mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũkoragwo na gĩthĩna kĩmaguta, kũrĩa andũ mena mataya, kũrĩa ũngĩ mũndũ ona kuoya moko ĩ maikare ũũ nĩ thĩna, nĩ thĩna mũno. Yes. Andũ acio othe nĩ tũra address. Yeah. We have a very good solution, na twĩna product tũrareheirwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kũnina mĩaka 4, no product ĩyo nĩ ĩkĩte maajabu, tondũ ta rĩu niĩ ũranyona ũguo ndarĩ kĩndũ, ndiarĩ mũndũ, no rĩu thaa ici nĩndatuĩkire mũndũ, no na nĩ thiaga handũ nginya andũ othe makandora. Nda ĩno yakwa yaiganaga yaikaragĩra magũrũ, I know. lakini sahi niko sawa. Ũrĩa cikoragwo. Lakini sahi niko sawa. Yeah. Na hatirĩ ndawa nyuĩte, na hatirĩ exercise itatĩ njĩkĩte mũno, although exercise ningĩ nĩ njega, no niĩ ndĩ sawa tondũ nĩ nyonete umithio wa kũnyua the product. Mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Thiri nĩ ĩrĩkũ ũkĩnyuaga nyamũ ĩno? Nĩ gũkinya diet ũgatukania ka gũthiaga atĩa? Diet no mũhaka ũrore wega mũno, ũgatiga gũkĩrĩa gĩkima kĩingĩ, na gĩkima kĩrĩa ũmenye tũrĩaga, tũrĩaga gĩkima fake, tondũ tũrĩaga gĩkima kĩa Hostess, kĩa Jogoo, gĩkima gĩkonyore gĩtarĩ na fiber. Gĩkima kĩu gĩtiragũteithia, gĩtuĩkaga gĩa kũhũnia nda na kuoneka gĩgĩthaka kĩ metha-inĩ, na ageni moka gwaku makona nĩ ũrĩaga wega. No ũririkane atĩrĩrĩ, gũkũ ti kũrĩa wega, nĩ kwĩhenia bado ũrehenia. Koguo rekei tũmenyere mboga irĩagwo nĩ ngima, no ti ngima ĩrĩagwo nĩ mboga. Tiga Koguo kũhutithia. mboga igakorwo i nyingĩ, ngima ũkarĩa kanini. Ũngĩmenyera ũguo ndũkũbatara maũndũ maingĩ. Haya. Ũkanyua maĩ. Ona ũkanyua maĩ. Nĩ tũgũka nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ Fibari ĩyo wakorwo wagĩtũtarĩria. No haha ha mũndũ ũyũ ũkĩrĩ na ngothi ĩtarĩ njega, tondũ reke twĩrore, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga wakora kinya niĩ ndũĩ nĩ ngĩhakaga. mehakaga makeup, na ũgakora kũrĩ andũ mamenyerire makeup, no ũthiũ ũcio ngothi ti njega ĩhumbagĩrwo nĩ makeup, no nĩ mathĩna makĩrĩ na thĩiniĩ. Wauga maita marĩa maingĩ twĩroraga na nja na thĩiniĩ, koguo rĩu niĩ ũkĩnyona ũguo ndũngĩona ndĩna gathĩna o gothe, no rĩita rĩũmba rĩngĩ ũgakora nĩ mathĩna, no nĩ tondũ ndirerora na thĩiniĩ, no ndĩrarora na gũkũ nja. Aya mena mathĩna ma ngothi nao tũkwatia. Mũndũ wĩna thĩna wa ngothi rĩ, nĩ ngothi no ũngĩnyua maĩ wega nĩ yugaga nĩ ũranyua maĩ. Ũngĩnyua maĩ wega ngothi nĩ yugaga, no ũngĩaga kũnyua maĩ ngothi ndiugaga. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo wehaka makeup icio mũno nĩgetha ũthakare rĩ, nĩ bado nĩ ũrehenia, nĩ ũrahenia andũ tondũ tiguo rĩ, nĩguo noguo tiguo Ngai akũĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ hwaĩ-inĩ wĩthambe rĩ, nĩ ũndũ ũkũrara wĩhakĩte wĩnacio ũgĩkoma, ndũkwĩhaka ũgĩkoma, nĩguo koguo nĩ ũrehenia. So reke twĩke atĩrĩrĩ, reke tũthondeke mwĩrĩ ũcio kuma na thĩinĩ wĩyonanie na nja, tondũ niĩ nĩ njũĩ o wega. Ta rĩu niĩ for example, niĩ nĩ ndarwarĩte mũrimũ wĩtagwo vitiligo. Vitiligo. Vitiligo nĩ ĩrĩa mũndũ ĩkĩraga mũndũ mahũa. Ũkahana ngothi. Ũkagĩa na mahũa ma white. Nĩ ndarĩ na mũrimũ ũcio, no mũrimũ ũcio wathirire guo wĩ wika tondũ wa kũnyua product ĩyo na kũmenya nĩkĩ ndĩrarĩa. Tondũ wa ningĩ mũrimũ ũcio nĩwona ndũkoragwo ngothi-inĩ guo wonaga, ndũkoragwo ngothi-inĩ, ũkoragwo thakame-inĩ na kũu cells-inĩ. Cells ciaku nĩcio ikoragwo ikĩhũrana. Koguo mwĩrĩ ũcio waku ũgakorwo wĩ wika, wĩ weak, cells ciaku ciĩ weak, rĩu ũkoimĩra na nja. Nĩguo na ĩkoragwo nĩ condition ĩgiaga mũno andũ. Condition ĩyo nĩ njũru, nĩ njũru na nĩ traumatizing. Na niĩ hakwa kwanza nĩ yani traumatize ihinda rĩu mũno, tondũ ndacemania na mũndũ wa makana niĩ ngamaka makĩria. Na yes, nĩ tugaga mũndũ eĩtĩkĩre, no ndũngĩhota. Ũgũkĩhota atĩa na thĩna ũyũ ũrĩ onaguo na wĩ mwĩrĩ waku, na nĩ ũroneka, na nĩ ũroneka, na andũ nĩ marawona, andũ marakũria, ũngĩ arakũria na njĩra ĩtarĩ njega. So rĩu niĩ mũrimũ ũcio nĩ menyaga. Niĩ nĩngĩcemania na mũndũ enaguo, ndĩmwĩtaga kahora kamũri habari yako mzuri, naweza ongea nawe kidogo, tũgakĩaria na mũndũ ũcio ngamũteithia, na ũkona nĩ athikĩrĩria. Ũngĩ akanjĩra ĩhi niĩ ici nĩ nyuĩte ndawa nyingĩ mũno, kama niĩ ndirakwĩrĩra ndawa, ndĩrakwĩrĩra a superfood ĩrĩa ĩgũgũteithia, ĩrĩa ĩkũ-address cells ciaku, ĩke kĩndũ gĩtagwo restoration, rejuvenation, repair, replicating and replacing cells ciaku, tondũ ithiaga ikĩdegenerataga kũringana na mĩrĩre mĩũru tũrarĩa, maĩ mau tũranyua mena chlorine, rĩera rĩrĩa tũrahuhia rĩiyũrĩte ndogo cia ngari, cia industry, cia factories, ĩiyũrĩte gĩko kĩingĩ mũno. Irio iria tũrarĩa nacio nĩ ici nĩ ciekĩrwo preservatives, nĩ ciekĩrwo additives. Rĩu maũndũ macio mothe twekĩra mĩĩrĩ marathiĩ mathũkĩtie mĩĩrĩ itũ. No hĩndĩ ĩrĩa wanyua the product, it gives you back your health. Ta twarĩrie nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makuire ngoro na kinyagia society kũrĩ maũndũ metagwo stereotype, nĩ kũrĩ maũndũ twĩigagĩra ithuĩ enyewe tũgeciria matingĩonerwo kĩhonia. For example, ũguo ũhoro wĩgiĩ vitiligo nĩ ndaririkana ngĩkũra ndĩ kairĩtu kanini kũrĩa gĩcagi gateithagia aciari gũtuĩra thungura mahuti na kuna ngũ na gũtaha maĩ. Ndĩ kairĩtu kau kanini rĩ, nĩ ndacemanagia na andũ acio marĩ na thĩna ũcio wa ngothi, na mũno mentality yao yahanaga nĩ ta kũrogwo marogetwo, nĩ ta gĩthĩna gĩtangĩthira, kumbe nĩ thĩna ũngĩthira. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, yes, mũrimũ ũcio niĩ ona ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga mũhĩndĩ anjĩraga ndũhonaga, no niĩ nĩ ndahonire, nĩ ndahonire. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahonire ndiahonire atĩ nĩ tondũ nĩ ndanyua ndawa, ndahonire nĩ tondũ nĩ ndanyua the product. Na the product ĩrĩa ndanyuire nĩyo ĩtagwo AG Nutrition, kuma kwa AG Nutrition ĩtagwo AG Cell. Na hĩndĩ ĩyo ya restore cell ciakwa, mwĩrĩ wakwa wambĩrĩirie restore ndakĩrĩtwo ndũhonaga, na nĩ roĩ ndũhonaga, na nĩguo andũ aingĩ makorwo moĩ ndũhonaga tondũ nĩ manerwo na matirĩ monda mũndũ ũhonete. Niĩ nĩ nderagwo ndũhonaga, koguo ndetĩkĩtie ndũhonaga, na nĩkĩo rĩrĩa ndathiĩ o kũnyua kĩndũ, ndathiaga nganyua kĩndũ arthritis nayo nĩ tecete mĩaka mĩingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga ngĩkora nĩ ciambia gũciringa. Cia shrink ngĩona nĩ ndambĩrĩria kũhona, ngiuga haiya koguo nĩ ũhonagwo, ithiaga ithirĩte nginya mwĩrĩ waku ũgacoka. Nĩ gũtĩka ihinda inene, nĩ ũndũ ũkuoya ihinda inene, kũdipendaga na immunity ya mũndũ. Haya, asante sana. Harĩa mũndũ ũrauga nake nĩ mũndũ ũrĩaga ngano mũno, kana hihi cravings ĩyo no ĩthire, nona mũndũ iguaga itarĩte ngano, itarĩte chapo, na nĩwamenya ngano ngwĩciria nĩ ũgũgĩtũtarĩria ngano njiguaga nĩ thũ, no we nĩwe mũtaaramu nĩ ũgũtwĩra, no we nĩ arenda kũmenya kana hihi craving ĩyo ya kũrĩa ngano no ĩthire. Thĩinĩ wa product ĩyo hena kĩndũ gĩtagwo Jim na Sylvester, na ihuti rĩu rĩtirĩ gũkũ gwitũ Kenya, na nĩkĩo ndakwĩra product ĩyo ndĩthondekeirwo gũkũ gwitũ, ĩthondekeirwo Malaysia. No product ĩyo ũrĩa ĩkĩte rĩ, nĩ ĩrutaga Nĩtuo kĩndũ tũtũ. gĩtagwo, nĩ ĩrutaga kĩndũ gĩtagwo Nĩ tuo tũtũ. Ruta tu, no he kamwe gatarĩ. Ruta tũĩrĩ. No he kamwe gatarĩ. Ndĩna product ĩyo ũrĩa ĩkĩte, Jimnena Sylvester, ũrĩa ĩkaga, ĩcokagia mwĩrĩ waku, ĩkeheria cravings na ĩka make sweet things less appealing. Cia ciathira mũcamo ũcio, rĩu no gũthiĩ ũkĩtigaga indo imwe, ũgĩtigaga indo imwe. Ta niĩ ndanyuaga cukari, ũmũthĩ njnyuaga cukari wĩ mũru biũ, wĩ mũru biũ nyuaga. Ona ndiendaga kuona mũndũ agĩkĩra cai cukari. Nĩ ũkuona nyonete mũndũ agĩkĩra cukari ka mbere ga kerĩ, kona rahinga maitho, ngaigua tu ndũrangenia. Haya. Na ti niĩ ndĩranyua. Indo icio wĩ nacio haha, no mũndũ Nacio haha. gũcienda ndagũgĩgwetha. Ĩĩ, nĩekũnjetha. Yes. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. So rĩu ũrĩa ĩkaga rĩ, ĩrutaga hamu ĩyo, kwĩrirĩria kũu, ona nginya mũndũ ũnyuĩte thigara mũno, nĩ nyonete mũndũ Na agĩtiga njohi. thigara na Mũndũ njohi, addictive. drugs addiction yothe ĩrathiĩ ĩthirĩte. Haya, thank you mũno. Tũthiĩte wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Grace Mbũrũ, ũyũ nĩ mũtarani wa mĩikarĩre mĩega, mĩtũrĩre mĩega, mĩrĩre mĩega, ona kinyagia kũgacĩrithia mĩtũrĩre itũ. Na ndakũhũrĩra tũkĩaria mũthenya wa ira, ũranjĩnjia wĩ Kenyatta Hospital. Nĩkĩ ũrekaga Kenyatta? Ah, Nĩ Kenyatta. waranagĩria na arwaru rĩu aya maratũma messages? Ah, rĩngĩ nĩ njĩtagwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio anjĩta akanjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, mũrwaru wakwa hana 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 hana." Rĩu rĩ, tũkũmũteithia atĩa? Rĩu ndamũrora ũguo, kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, tondũ product ĩyo, one thing, ndĩkĩnyuagwo na maĩ ũkameria. It is all our products are in powder form, no ndũkũnyua na maĩ ũkĩmeria. Ti ciothe imeragio na maĩ. Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no tũmwĩkĩre haha rungu wa rũrĩmĩ na nĩ ĩgwĩtwara, na wona yetwara, kona mũndũ ũcio nĩ agĩra na ihenya. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩ, cero ciake nĩcio irabatara kũ addresswo, na yaikĩrwo, twamĩkĩra rungu wa rũrĩmĩ, ĩingĩraga thakame-inĩ direct. Koguo yambĩrĩria gũthiũrũrũka thakame-inĩ, ĩka restore your cells iria idegeneratĩte, cikambia kũ regenerate. Cells ciaku ciahona, mwĩrĩ waku ũkahona wothe. So nĩkĩo ndĩrathiĩte kuo, nĩgetha nduĩke wa gũteithia mũndũ ũcio, na nĩ ndĩramũteithirie na nĩ aretĩkĩria kũnyua we mwenyewe. Haya. Na ndĩramwĩra ti ndawa. Yeah. Thank you mũno. Ndĩna kĩũria haha ndĩrorio, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Josh, thank you. Akiuga ena kana gatakoragwo na appetite, mũndũ ũtarĩaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrona twana kamwe kararĩa, kangĩ gatirarĩa, kana nĩ ũkoragwo na kĩhonia kĩgiĩ mũndũ ũtahotaga kũrĩa, na nĩ wonaga rĩngĩ kinya kũrĩa nĩ gũkaga na mahinda, rĩngĩ mahinda maya ma heho, kũrĩ mũndũ ũtararĩa, kũrĩ mũndũ ũrarĩa, mathĩna mau. Na no kũhutia ũhoro wa kĩũria nguonete kĩgiĩ mathĩna ma mahĩndĩ, and especially hĩndĩ ĩno kwĩna heho. Mwĩroreri witũ, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo, na mwana ũcio ũtararĩa rĩ, nĩ tũrĩ na gummies cirarĩo nĩ ciana. Indo icio? Gummies, kĩndũ kĩga ndĩnako harĩa nĩ ngũkuonia. Gummies nĩ ta nĩ tũmatunda tũthondeketwo ũndũ kĩndũ very sweet, onawe no ũrĩe. Ona niĩ thikũ ici ndĩrarĩa gummies, ndĩigĩra nĩ ndĩ mwana wa mũndũ, ndĩigĩra niĩ nduĩke kana. Rĩu kũu nĩ gagwĩka atĩa? Wona warĩa rĩ, no toguo mũndũ mũgima aranyua product ĩyo. Rĩu nĩ tũrathondekeirwo gummies, na gummies icio mwana ũcio ekĩra kanua rĩ, tondũ nĩ sweet, agĩkagagia kanua ũguo ũguo rĩ, na nake nĩ arakena. O ũguo arakena rĩ, nake ageka atĩa? Aka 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 agatuĩka wa Agateithĩkĩra ho. gũteithĩka. Mwana ũcio running nose ĩkehera, tũpneumonia, tũmĩrimũ tũtũ twa gũteng'era ũtukũ, immunity ya mwana ũcio ĩkagĩra. Immunity yagĩra rĩ, na nĩyo thigari cia mwĩrĩ rĩ, mwana ũcio agatuĩka wa kũhona. Mwana ũcio ahona rĩ, aratuĩka wa ona wa gũkenia nyina. Na ka gummies kau rĩ, mwana ũcio akĩrĩa rĩ, kena nginya kĩndũ kĩra thondeka brain cognition, nginya tombo wa mwana ũcio ũkagĩra, nginya performance ya thukuru ũkona nĩ njega. Ah, nĩ ra boost appetite. Ĩra boost immunity na appetite na nginya gwĩciria kwa mwana ũcio. Nĩ nyonete nginya twana twĩna cerebral palsy tũkĩhona, na ituĩkaga ndihonagwo. Nĩ nyonete twana twĩna Cerebral autism. palsy ĩrĩa thĩna wa mũnyiginyigi. Nginya twĩna autism na ngona nĩ irahona. Yeah. Wow. Haya, asante sana. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ĩkua ihinda rĩigana? Ndiũĩ kana nĩ gũkĩhĩkĩka tũhĩkĩkaga. Rĩrĩa ndaigua niĩ nĩ ngũteithĩka, angĩkorwo ndĩraturwo magũrũ, na nĩ gũtũcokeria kĩũria gĩa gũturwo magũrũ, and especially ihinda-inĩ rĩrĩa heho, o mũndũ wothe oragia kĩũria, itachukua muda unakaa aje? Ĩyo mũndũ wothe enda kũmenya hau, ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa? Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthoni witũ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ wambie kũheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũragio kũnyua ihinda rĩigana atĩa? Aca. Ona kwĩ hĩndĩ mũndũ eragwo kũnyua ndawa lifetime, na mũndũ nĩanyuaga. Nĩguo. Na Ndũgũtiga kũnyua. Na tondũ irio nacio ũrĩaga o hĩndĩ ciothe rĩ, kuma rĩrĩa waciarirwo no ũrĩaga, na ici nĩ irio. Kwata ngĩkĩyandĩkĩra irio narĩ ka box kamwe ĩ, o mweri ĩ, na nĩgetha mwĩrĩ waku ũgĩikarage wĩ mwega, na ũikarage wĩ mũtheru, ĩ, na ũikarage wĩ na hinya. Oh yes, oh Ĩ, yes. na no, ĩ, na wĩgitĩre ũthinge tũmĩanya tũu twathondekirwo nĩ irio iria tũrĩaga, rĩera rĩrĩa tũhuhagia, nĩ maĩ marĩa tũnyuaga, ũthinge tũmĩanya tũu tuothe, mwĩrĩ waku ũikare wĩ covered. Yeah. Okay. Haya, asante sana, nĩ ngatho mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũgĩtwandĩkĩra messages. Asante sana, nĩ tũkorwo tũgĩcithomia. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ Grace. Grace nĩ ũcio mũrugi wa keki etagwo Rotawe, akiuga ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthoma message twĩna Grace Kĩhonia, aratũhe kĩhonia kĩa mĩrĩre ĩrĩa tũgĩthũkĩtie, mĩikarĩre ĩrĩa tũthũkĩtie, na kũrĩ andũ ningĩ onao mĩkĩrĩre ya nguo ngũgĩciria ĩkoragwo ĩtakĩrĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ona hau no hega nĩ ũgũtwarĩria. Na tũgĩthiaga na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩ mũndũ ũranjĩra biological mathondekaga matangi, nĩguo aranjĩra, na kuga Muthoni, you're having a very nice discussion this morning. Ona niĩ njĩta show-inĩ ĩno thondekaga matangi, nĩ ngũgwĩta. Yes. Asante sana. Kiki aranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kariũki, ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na kana hihi mũndũ wĩna mathĩna ma ũndũrũme nĩ ũmaroraga? Thengiũ mũno Kariũki, nĩ kĩũria kĩega. Icio nĩ message iria mũranyandĩkĩra. Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV ngorwo ngĩcithoma. Hinya wa ũndũrũme, mandacũ kũgwa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, we are what we eat. Mwĩrĩ ũcio wa mũndũrũme rĩ, na ciĩga icio ciake ciothe rĩ, ithondeketwo na cells. Oh yes. Koguo libido nĩ tũrathondeka kũgerera mĩrĩre mĩega na kũmũhe the product. The product is working wonderfully. Ĩĩ, na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ biũ, nginya ona mũndũrũme ũta ũkoragwo na low sperm count, nĩ tũrateithia mũno. Ũguo nĩ kuga mbegũ cia Mbegũ ũndũrũme ciake. cirĩ thĩ? Ĩĩ, citirĩ cirĩ thĩ. thĩ. Na nĩkĩ Koguo wĩtagwo hinya wa ũndũrũme? Atumia matikoragwo na thĩna? Onao nĩ makoragwo naguo. Na we have a very good product ĩno ĩretwo AG Rose. It is working wonderfully on fibroids, hormonal imbalance cia atumia, mathĩna mothe ma atumia, na ĩgakũhe your inner beauty, ĩgagũcokia wĩ ũrĩa Ngai akũmbire, na ũrĩa ũkaperform ũrĩa Ngai akũmbire ũperformage. Koguo nao mũndũ wao Koguo na mood wao nĩ tũracokia. Nĩũthiaga nĩ ũcukaga, tondũ twĩragwo hinya wa ũndũrũme ũgakĩona tarĩ o athuri makoragwo na thĩna. Ona atumia makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. No ũkona mũtumia rĩrĩa mũthuri ekuo ndarakena, no ũkona nginya nĩ arambĩrĩria kũhũra nguo ũtukũ. Ũtukũ nĩguo arambĩrĩria kũhũra nguo nĩgetha ũrĩre, nĩgetha ndagathiĩ nĩgetha ũrĩre majukumu marĩa. Haya, asanti. Ndĩro nĩ John Kinyozi arĩa twĩrorera mũno arĩ harĩa mwena wa Juja, ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kari Steve arĩ mwena wa Ruiru, asante sana. Peter Gĩcoco, nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku, na inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, ngũkorwo ngĩcithoma ciothe, ona ciũria na mawoni maku, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Haya, geithia mũgeni witũ, nĩ ũtarani mwega, Pastor Rose. Ũcio nĩ Rose Blessed, aranjĩra ngũgeithie. Ĩyo ya twana ndĩna ũira gakwa, nĩ ndirikahe na nĩ kagĩrĩte mũno. Gakwa nĩ ndĩkahete na nĩ kagĩrĩte mũno. Kũrĩa mwena wa Facebook nĩcio message ndĩrathoma. Kauga twana nĩ koĩkaine. Kangami kau nĩko gakuongerera appetite. Gathondekaga mwĩrĩ wa mwana wĩ wothe. Wothe. Yeah. Haya, Mama Melon, gũkũ tũtikauma ona rĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana, thank you mũno, ndacokia ngatho. Mũndũ ũnyuaga maĩ akaigua ũru nda agĩrĩire gwĩka atĩa? Ĩ, kũrĩ andũ manyuaga maĩ ũkaigua nĩ mararuruma nda, kũrĩ mũndũ ũraira ngoro na nĩ ũndũ tu wa kũnyua maĩ. Ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa? Kĩu nĩ ũgũtũcokeria. Lea Mũrĩithi akauga good morning, asante sana. Nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrerwo, mũndũ nake wiraga ngoro na njĩra nene na ũngĩ nake ndathiaga kahinda kanene, abatiĩ gwĩka atĩa? Mwĩroreri witũ, kwaga gũthiĩ kĩoro nĩ mehia, na nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kĩoro maita maingĩ o ta ũrĩa ũrarĩa. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu gĩakorwo mwĩrĩ waku rĩ, nĩkĩo ũraigua na colon cancer. Na nĩ harĩ thĩna ũmwe, mũthoni witũ, ndĩrenda twarĩrĩrie. Athuri nĩ marĩaga nyama mũno, ona andũ aya angĩ rĩu nyama nĩ ciatuĩkire Eh, nĩ othe rĩu. lifestyle, by the way. Na nyama icio tũrarĩa nyingĩ ũguo rĩ, ndienda kuga andũ endia a nyama mahinge, no nyama icio nĩ iratũthũkia mũno, nĩ iratũhinyĩrĩria mũno, tondũ nyama icio wekĩra mwĩrĩ rĩ, andũ aingĩ metagia kachumbari, no kachumbari kau mũndũ arũmaga na mĩthia ya twara. Ndũkũrĩa kachumbari kaingĩ. Nyama ĩyo wagĩrĩire warĩa ũrĩe mboga nyingĩ na mboga itarĩ hĩu na matunda maingĩ na ũnyue maĩ maingĩ na nĩgetha ĩthĩĩke. Ũririkane nyama ĩninaga 72 hours ĩgĩkoima mwĩrĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ waikara nayo ũguo rĩ, kĩoro nĩ ũgũgĩthiĩ gĩgũkĩgerera Oh, yes. gĩtingiuma. Koguo rĩ, mũndũ ũcio nĩarora kana nĩ ararĩa nyama mũno na nĩgetha akaga gũthiĩ kĩoro. Haya, mũndũ nĩ acoke arore kana nĩ aranyua maĩ na kana nĩ ararĩa mboga, na ningĩ angĩgĩkorwo ningĩ nĩ agĩcindirwo hau rĩ, nĩoke ndĩna fiber nĩ njega mũno, nĩ gũtũma mwĩrĩ wake ũthire mathĩna macio mothe na nĩ gũtũma mwĩrĩ wake function wega. Okay, ndĩrenda ngũgeithie hai Muthoni, geithia mũgeni witũ, nĩ ũtarani mwega ũcio nĩ Pastor Rose Mbugua Dani sana sana. Ũyũ ndakĩrĩ na kanamba gakwa rĩu ka WhatsApp-inĩ, auga nĩ ũraria wega no gacira, na nĩ ngathĩki andĩkĩte mabuku na nĩ mũhunjia na no ningĩ mũtarani, na agakiuga arĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩ kĩũria ngũrĩtie rĩu nĩ ngĩcoke Facebook kana atĩa? Harĩ kĩũria ndakorwo ndoria kiuma kĩa mũthemba ũrĩkũ? Harĩ kĩũria ndoria twarĩkia kũria ũhoro wĩgiĩ kana kau, na nĩkĩo ndĩretha messages nĩ nyingĩ. Wanjũria kĩa mũndũ ũrĩaga ngano mũno. Ĩhĩ, harĩ ngũkĩte kũria kĩa na ti kũimba magũrũ, to gĩa kũimba magũrũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩona gĩa gũthiĩ kahinda kĩu nĩ wacokia. Nĩkĩo kĩu ndaria ũhoro wa fiber tondũ nĩ gũtũma ũthiĩ kĩoro. Nĩ yani nĩ ĩtũmaga mũndũ athiĩ kĩoro na ũgathiĩ kĩoro gĩgĩtweku gĩtegũkũhihinya. Nĩ kĩoro kĩhihinya mũndũ nginya akoima kĩoro arĩrĩte maithori na kahinda kanini karagũcina mathugumo ona. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũrathondeka kũgerera product ĩyo, tondũ nĩ product ya magegania na ĩthondeketwo na matunda, koguo no matunda ta marĩa ũngĩrĩa although mamwe mamo matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Asante sana. Kamau arauga pamoja sana gũkũ Mwĩra Kĩmwangi division Gatũndũ. Thengio mũno Muthoni, ĩno tabarĩra ĩrarĩria a Kenya othe, hau hatirĩ uongo, hiyo ni ukweli tupu. Ĩno ĩrarĩria andũ othe na kinya kabira ciothe, tondũ ndĩrerwo ngũgeithia nĩ full gospelian Ogutu. Mwĩre karibu sana. Asante sana. Na Lea Mũrĩithi makauga makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Nĩ ndona message nyingĩ irahutia ũhoro wĩgiĩ arĩa makona cramps icio, gũturwo ciana cia mathukuru, aingĩ maheagwo rũtha mainũke, angĩ mahũthagĩra painkillers, na nĩ wagĩtwĩra nĩ ũgwati harĩ andũ arĩa makoragwo magĩgĩetha njĩra kana kĩhonia kũhĩtũkĩra painkillers. Mũno mũno. Ta rĩu nĩ tuonete nginya ona atumia angĩ nĩ ũndũ wa hormone imbalance makaga kũgĩa ciana. We are addressing the issue kũgerera product ĩyo. Nĩ ĩrahingũra fallopian tubes na nĩ ĩratũma mũndũ atuĩke wa atuĩke fertile rĩngĩ. Tondũ ya mwĩrĩ waku wothe nĩ cells. Koguo cells, reke tu address mũndũ ũcio tũreta thigari cia mwĩrĩ. The cell cells twaci address, mwĩrĩ waku ũkũhona wĩ wothe na ũkũ function wĩ wothe, gũtiramakania nĩ. Nĩ manga mwĩrĩ ũyũ ũtwaraga ũrĩa ũrenda. Mwĩrĩ ũthiaga kũringana na ũrĩa ũraũtwara, tondũ ona ũngĩkĩra thaa biũ ihinda inene ũrute ũkora nĩ yakũkera. Ũrĩa tu ũraũtwara. Na ũngĩkĩra kwanza ĩnyitu mũno, ũkona nginya guoko gwaku nĩ kũracenjia rangi. Koguo ndwagĩrĩire gwĩkĩra kĩndũ kĩnyitu, koguo angĩkorwo ũngĩoha kĩndũ kĩnyitu nĩ wonaga guoko gwĩcenjia rangi. Oh yes, oh yes. Hĩndĩ wĩkĩrĩte nguo nyitu ũguo, rekei mũndũ ekĩrage nguo ĩrĩa ĩramũiganĩra. Tiga gwĩkĩra nguo nĩgetha ũkenie andũ, tiga kũrĩa irio nĩgetha ũkenie andũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ waku na nĩwe ũgacokia ciũria mbere ya Ngai, tondũ nĩ Ngai wakũheire. Koguo rĩ, menya tu ũrarĩa nĩkĩ, nĩkĩ ũrarĩa, kĩu ũrarĩa kĩu kĩragũkenia werĩ na kĩu kĩrateithia mwĩrĩ waku na kĩrakenia mwĩrĩ waku rĩ, reke tũrĩe kĩu. Reke tũtige kũrĩa, tondũ kwangania nĩ ũni kũrarĩo sausage 6, kũrarĩo matumbĩ 4, tiga kũrĩa icio. Nĩguo. Haya, harĩ mũndũ ũrenda namba yaku. Thengiũ mũno Susan wa Mbũgũ. Susan wa Mbũgũ rĩ, nĩ njorua ya wendia wa mĩgũnda na kambuni ya Golden Green Properties. Aya nĩ maratũtwarire mũthiũrũrũko wa road show, twakĩrĩ na road show Mount Kenya region, na maragĩkorwo magĩkĩnyitĩrĩra marĩ ta sponsor. Nĩ ngatho mũno, ũrauga nĩ aratwĩrorera e live, nĩ wa kũrĩa Karatina, kairĩtu kega mũno kega. Tũrakorirwo tũgĩtuma ndũgũ. Nĩngwenda agĩre makĩria. Agũkinyĩra atĩa rĩu Susan? Susan nĩ ngũmũhe namba yakwa. Mũhe, mũhe. Kũnginyĩra. Mũhe. Susan. Susan, nĩ ndakena nĩ gũtwĩrorera na acio angĩ othe nginya ũgũtu, nĩ twakena, twacokia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime. Namba yakwa nĩ 0722 36 8822. Ndĩmĩcokere, 0722 36 8822. Namba ĩyo yakwa rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ busy mũno na no ũhũre thimũ igue ndinoya thimũ yaku, no nĩ njokaga ngahũra thimũ ĩrĩa ndakora. Haya, thengio muno Susan nĩ gũtwĩrorera hamwe na arĩa othe mũratwĩrorera kũndũ gũtiganĩte. Thengio nĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ gũtũiyũkia Nyandarua kũrĩa guothe tũrathire na andũ maragĩtũkenerera mũno, tũgagĩcokia ngatho cia mwanya. Twĩna Grace Mbũrũ na arathiĩ na mbere na gũtũthing'ĩrĩria tũkorwo tũkĩrora mĩĩrĩ. Nĩma ũguo arauga mwĩrĩ ũthiaga kũringana na ũrĩa ũraũtwara. Ĩĩ, ũngiuga ũgũikara ũũ ũgũikara ũũ, na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ ũkĩrĩ na kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe, mathĩna maya mothe. Nĩwende kũmenya angĩgĩteithĩka atĩa ũthiũ. Ndiũĩ korwo ũrĩ wona ũthiũ ũra glow, yani kũrĩ andũ makoragwo mahana nathi nathi kana riũa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, product ĩyo wanyua rĩ, tarĩu niĩ ndĩ mũkũrũ, mũthoni ũngĩndora ndĩ mũkũrũ. Ndũhana. Niĩ ndĩ mũkũrũ. Ehe. Ĩĩ. Nĩ ũkinyĩtie kĩrĩa Kĩ? mĩaka ĩrĩkũ ya ĩno ya nĩ Uwezo Fund ĩyo ndũkinyĩtie? Ĩyo ndũkinyĩtie we rĩrĩ wĩ 50. 50. Niĩ ndirĩ 50, ona ndirĩ 60, ndĩ na kũu igũrũ. Aca. Nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ. Ndĩ na kũu igũrũ Ehe. wa 60. Thiri rĩu nĩ ĩrĩkũ? Thiri ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, Kaĩ you are what ũkĩona you eat. kairĩtu ka You are what Jesũ. you eat. Eh. Na ũcoke ũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ mwega. Wow. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ aitũ nĩ tũrĩ na ngari, na ngari ĩyo yaku nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, service ĩgathiĩ hĩndĩ ĩrĩkũ, na service yayo ĩgakinya hĩndĩ ĩrĩkũ. No mwĩrĩ waku you don't service it. Koguo rekei tũ service mĩĩrĩ ĩno, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wa service mwĩrĩ waku rĩ, weka mwĩrĩ waku service rĩ, nĩ ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ mwega. Nĩguo. Ũguo ũnjaraga ngari, Yes. ũguo ũnjaraga atĩ hena ndiĩrĩgĩte kũgũra nguo njerũ na gũcenjia ũirũ na kĩ. Bas, tacenjagia mwĩrĩ waku na thĩinĩ kũgerera tu kĩrĩa ũrarĩa. Na wona twaranĩria nawe, niĩ nĩ ngũgũteithia ũrĩa ũrĩrĩaga, na nĩ ngũkũhe the product, na nĩ ngũgũteithia nayo, na nĩ ngũgũtarĩria wega ũrĩa ĩhũthĩkĩkaga. Na wona wamĩnyua, ĩthondekaga na kũu thĩinĩ ũkoimĩra na nja. Yeah. Haya, asante sana. Harĩ mũndũ ũroria haha ugire hakũnyua maĩ rĩ, mũndũ no anyue maĩ ekĩrĩte gatimũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Na ningĩ product ici wĩ nacio no ihũthĩrwo nĩ mũndũ oro wothe, kinya mũndũ mũrwaru ũrahũthĩra ndawa cia ndagĩtarĩ? Yeah. Mũthoni witũ, njugire wega, ici ti ndawa, nĩ irio, tondũ ithondeketwo na matunda kũgerera njĩra ĩtagwo nanotechnology. No rĩu ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyua, nginya mũndũ ũranyua ndawa. Twĩraga mũndũ tondũ ĩnyuaga ona na empty stomach rĩ, amba ũnyue sachet ya Ejisera. Wona wanyua sachet ya Ejisera rĩ, ĩkwambĩrĩria kũ address cell ciaku, thigari cia mwĩrĩ waku, gũciga wega, gũcibanga, na iria ndwaru gũcithondeka ikahona, na iria ngũ kũ replace. Rĩu mwĩrĩ waku wahona rĩ, ũmenye rĩu nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩa rũgendo rwa kũhona. Ũgacoka we mwenyewe, wona wanyua product ĩyo, ĩcokaga ĩkoimĩra na nja, ĩkeyumĩria na nja. Koguo mwĩrĩ waku ũkahana na wothe, ũgakorwo wĩ uniform, ti kũmwe kwerũ na kũmwe kũirũ. Tarĩu niĩ pigmentation ĩyo nĩ yathirire, tondũ he ihuti rĩa hau rĩtagwo sakura extract, ihũa rĩthondekaga mwĩrĩ wa mũndũ ngothi. He ĩngĩ ĩtagwo ceramosides, yumĩte kũrĩ nyeki ya ngano, wheat grass, nayo nĩ ĩthondekaga ngothi. Twĩna ingredients hau ira address ngothi yaku. Koguo ndũrabatara gũtinda ũkĩhaka, ũrabatara kũnyua ĩgũthondeke mwĩrĩ na Ũthondeke kuma na thĩinĩ, thĩiniĩ. ũrĩ wĩyumĩre na nja. Yeah. He, nĩma nĩma, tondũ rĩngĩ ũrĩa hana tiguo na thĩiniĩ hana. Ithuĩ twĩroraga na gũkũ nja. We ona gĩcicio-inĩ wona wĩiganĩire, no na kũu thĩiniĩ nĩkuo mathĩna makoreire. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũtirĩ na ndagĩka ingĩ nyingĩ, no ngũheire kanya gaka uge ciugo ciaku cia mũico, na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩethana. Nĩ twakena mũno, nĩ wangenia kũigua wĩna mĩaka ĩyo na ũkĩhana kairĩtu. Na nĩ ngĩiguire ũkĩrĩ mũhonoku, watukania maũndũ maya mothe, mĩrĩre mĩega, mĩikarĩre mĩega, na gũkorwo wĩhokete Ngai, ũgakĩhana kahũa ka rose. Yes. Ĩĩ. Mwĩroreri witũ, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ tũgũtirithania, nĩ tũgũthiĩ wega, na nĩ tũgũthondeka mwĩrĩ ũyũ kũgerera mĩrĩre mĩega tu. Mwĩrĩ ũyũ ndũrabatara ndawa. Ta ririkana, ndawa ĩyo ĩna chemical. Ndawa ĩyo yathiĩ mwĩrĩ ĩhoreragia mũrimũ, ũkaigua nĩ wahorera ruo tu, no ti mũrimũ ũthiraga. Tau niĩ nĩ ndirĩte na andũ mena cancer, mũndũ ũrathiĩ gũtinio nyondo, ngamwĩra he wiki 2 tuone ũrĩa ũgũikara. Ũkona nginya nyondo nĩ yatĩra gũtinio, ũngĩ agũthiaga gũtinio kũgũrũ, ũngĩ ena cancer ya thakame. Rĩu ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra kanjĩra niĩ thiaga kemo, ndathiĩ kemo ndwaragwo rũcinĩ na ngari, ngatigĩrwo ngari na ngatigĩrwo cabi. Rĩu ndarĩkia ngahũra thimũ, ngoka ngakuo. No rĩu kuma ndamenyua na nĩ wiki 1, nĩ ndĩrahota gwĩtwarĩra ngari na maitho makwa nĩ marona. Ũngĩ nake arathiĩ gũcenjio higo, agĩthiĩ gũcenjio higo tondũ nĩ ciagĩkuire, arerwo ndagĩtarĩ aroiga ekwo dialysis maita 3 wiki, na ũmenye rĩu kũu nĩ kũraga mwĩrĩ waku. Aya, hĩndĩ ĩyo ũrekwo kemo, kemo ndĩmenyaga cero ndwaru na ĩtarĩ ndwaru. Yũragaga ciothe. Nĩguo. Koguo rĩ, rekei tũthondeke mĩĩrĩ itũ na irio, reke irio ituĩke ndawa citũ. Let be food be your medicine and medicine be your food. Tũtigage kũnyua ndawa nyingĩ gũkĩra irio, tondũ irio icio nĩcio ndawa, nĩcio irĩthondeka, itirĩthondeka mwĩrĩ ũrĩa irio ithondekaga. Koguo rekei tũkorwo tũkĩmenya mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrabatara irio njega, nĩ ĩrabatara kũigwo wega, na nĩgetha onake Ngai agakena. Nĩguo, asante sana, nĩ thengio. Tũtikuongerera ũndũ ũngĩ. Mwangi Paris arauga good nutrition advice. Andũ mangĩkuona kũ? Niĩ ngoragwo nyũmba ĩtagwo Kimathi House, Nairobi, na mũndũ angĩhũrĩra thimũ nĩngũmwathĩrĩra ũrĩa egũka na ngore. Nĩguo. Na ngora nĩ twaragia na andũ, nĩngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ, nĩngoretwo ngĩteithia andũ aingĩ, ngateithia andũ mĩrĩre. Ũngĩ aroka athiĩte na mũtirima, ũngĩ aroka anyitĩrĩrwo nĩ ũndũ wa magũrũ kwaga hinya, nĩ arthritis nĩ yamũrĩire mũno nginya mũgongo, ndangĩhota gwĩka ũndũ. To ta niĩ nĩ njũĩ ruo rũu, nĩ ndĩrũĩ, mĩaka mĩingĩ nĩ ndũrĩte naruo. Haya. No aratuĩka wa kũhona na akahona biũ. Asante, thengio mũno. Twerwo twĩrore nĩ Peter wa Gĩcoco Kĩgumo, auga maica no maya. Ndũrĩ na mangĩ. Auga maica Hapo. nĩ hihi. Hapo, hapo. Koguo nĩ tũkorwo tũkĩrora. Thengio, twakena, tũgwethana o rĩngĩ. Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere kũruta wĩra mwega wa Ngai, gũtungatĩra andũ arĩa arwaru. Nĩ wakĩigua no mũkorwo mũgĩkona arĩa nao mũtagĩkinyĩte hau, no tũkorwo tũkĩrigĩrĩria. Na nĩ ngatho mũno, Grace Mbũrũ. Ngai akũrathime. Asante sana. Kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Ĩĩ, nĩ ma, Koguo reke kũgitĩra nĩ kwega. tũgitĩre. Ĩĩ. Twĩgitĩre. Nĩguo. Haya, asanti sana. Citigarĩte ndagĩka 2 na nĩgetha cihande thaa 3 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Asanti sana. Tuma na Grace Mbũrũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre mĩega, ona makĩria tũkĩrora maũndũ mengĩ mainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo ĩkĩrwarwo nĩ andũ nĩ mĩrimũ ithuĩ enyewe tũrĩ na kĩhonia kĩrĩa gĩkũthumbũraga we mwenyewe, ũrĩ ona kĩhonia hau. Na ataramu taya nĩ mokaga magatwaka na kũrĩa tũgĩthũkĩte magatũthondeka. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩkĩongerera no tiga kuga Ngai wa muoyo agĩkũrathime. Mwena nĩ ũrĩ Facebook-inĩ? Ĩĩ, ndũrĩ ma social media-inĩ? Nĩ ndĩrenda kũingĩra. Nĩ ũrenda kũingĩra? Rĩu nĩ gũra bidi nyingĩ. Ĩĩ, nĩguo. Haya, asanti kĩmwethe Grace Mbũrũ. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 36 88 22, harĩ inyuothe mwanjũria na arĩa mũranyitanĩra na ithuĩ gwa kahinda gaka. Ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na Ekra Ndung'u, ũyũ nake nĩ mwarimũ, mũbundithania, mũrũgamĩrĩri mũnene, na makĩria tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mathomo ma kothi cia moko iria andũ mathiĩte na mbere na kwĩrwo mahĩmbĩrie, nĩ tondũ wabici nĩ ciaihũririe, no nĩ kũrĩ o kaũndũ ũngĩgwatĩra kana skill na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgũtongoria na gũkorwo ĩgĩkũrehera ũguni mũtũrĩre-inĩ waku. Wacha watu wajitume. Reke tũnyitanĩre nake na nĩgetha tũgĩthome ikĩraka rĩu rĩngĩ kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho inyuothe mũratwĩrorera kũndũ na kũndũ, tũgagĩcokia ngatho live na kinyagia maceceni-inĩ manyu. Niĩ ngacokia ngatho na ngatĩka nĩ wendo ũcio wanyu. Rĩu ciĩhandĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Maica no maya nĩguo. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu, ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte, oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega, kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima.